Theophilus TV, Murata wa Ngai. O mwaka hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ Murata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩtũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩtũgacokia ngatho, tũthathaie hamwe na twĩre Ngai nĩatwĩkĩte wega. Thimi ya mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩtũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Sube. Okania imoto-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa tũkoragwo twĩ live kuma thaa 4 nginya thaa 6. Bwana asifiwe sana. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa mũndũ arĩ, o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ũigue ũiganĩire na ũigue ũkenetio nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Nĩtwagũtũgĩria mũno we mwene thayũ, nĩndagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we ũhotanĩire nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ, na we ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmahotanĩire nĩ tondũ nĩ ũmendete, ũtũhotanĩire na ũkahotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwĩnyihĩria mũno, we ũngitĩrĩte na ũgitĩri wa mwanya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We ũndũĩrĩire na ũkahotanĩra na ũkandongoria na ũkandeithia arĩ we. Ũrogocwo na ũrokumio mũno na ũrotũgĩra mũno we mwene kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene thayũ. Nĩndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti na we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩũtũrũĩrĩire na ũkahotana. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũhithĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmahithĩte thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩũhithĩte Ngai wakwa, mwathani wakwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũgarũraga mĩĩrĩ ĩno ũkamĩtua mĩtheru na ũkamĩtua mĩthingu. Kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma.
we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ndahoya ũgĩ na ũguũrio iria ciumanaga na kũrĩ we kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nderirĩria ũrĩa tũreka gũkũ thĩ akorwo nĩguo kũrekwo igũrũ, ũrĩa tũrathomithania gũkũ thĩ igũrũ rĩkorwo rĩrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa ũtaũku na ũgĩ ũrĩa wa ma. Tũhe kũnyita, tũhe gũtaũkwo, tũhe gũkira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene. Nĩ thengio Roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũteithia wa meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ ũtuĩkĩte mũtũteithia ona nĩmĩ-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, we Ngai kĩgongona kĩa ma. We weheretie ũiru ngoro-inĩ citũ, we weheretie rũthũro ngoro-inĩ citũ, we weheretie rũmena, we weheretie njuko, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We twaranĩte na ithuĩ no ũndũ wa gũtwenda, mũthamaki wa thamaki, ũthamakĩire meciria maitũ no ũgathamakĩra ngoro citũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno. Ndoiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrutĩre waku wa wĩra. Ndahoya kũrĩithio, gũtongorio na kũmenyererwo nĩwe Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩwe ngwambararia, nĩwe ngũtũgĩria, nĩwe ngũtũgĩria mũno, nĩwe ngũnenehia mũno Ngai. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na we nĩwe ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakena nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu atĩ ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Mũndũ wa ũiru ndangĩhota gũtũũria mĩhĩtwa. Mũndũ wa ũiru ndangĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, tondũ ũiru nĩ mũũru, tondũ ũciaragwo na mũndũ. Waciarirwo na Kaini na tũkĩona ũrĩa gwathire, na nĩ tũthomaga na tũkaigua. Ũiru wanaciarwo na andũ aingĩ na wanagia andũ aingĩ, na nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũndũ wa ũiru. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũndũ wa ũiru. No ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru nĩ mũrimũ mũũru na nĩ ũrwaragia meciria. Ũguo ũiru no ũgũtũme ũnyitwo nĩ cukari. Ũiru no ũtũme ũnyitwo nĩ depression. Ũiru no ũtũme ũnyitwo nĩ mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ nĩ tondũ wa meciria. Ndiũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũĩ we ũnyitaga mũndũ nĩ tondũ wa stress.
nini ndagwete ĩrĩa njũĩ nawe ũgwete ĩrĩa ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Angĩkorwo nĩ ũiru ũrwaragia meciria, menyerera ndũgakorwo thĩna-inĩ ũngĩ wĩ thĩinĩ waguo. Wĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ũiru. Nawe ũnogagia andũ na ũigagĩrĩre andũ igenyo. Bwana asifiwe sana. Ũiru waku nĩguo tũmaga ũkorwo wĩna depression. Ũiru waku nĩguo tũmaga ũkorwo wĩna diabetes. Ũiru waku nĩguo tũmaga ũkorwo wĩ mũrwaru tondũ ũrwaragia meciria. Ũiru. Bwana asifiwe sana. Nino nyende Ngai andũrie ũguo hana na ngoro ĩno ndikanaiguĩre mũndũ ũiru, nigetha ndikagũrũke, tondũ ũiru no ũgĩkũgũrũkie. Kana kũrwara meciria ariũ na ithe witũ ti kũgũrũka. Bwana asifiwe sana. Na ũiru ndũngĩhota gũtũũria ngwatanĩro. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria ngwatanĩro na no ũkũrage. Na ũiru ũtherũkaga na thĩinĩ wa mũndũ, ũkaiguaga nginya to ngĩgũtha mũndũ na cuba, kana to ngĩgũtha mũndũ na kĩrĩa ũnyitĩte. Na ũiru nĩ ũgwati, ona wĩna microphone no wĩcirie to ngĩikĩria mũcirika ena nguo thaka gũgũkĩra, kana mũtheru gũgũkĩra, kana akĩagĩrĩrwo nĩ gakuo ka mũtumba na ciaku nĩ cia goro na itirakwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mwandĩka nĩ harĩ mũrimũ wa meningitis, nĩguo twerwo nĩ Pastor Gĩtaũ kuma kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ ndona Priscilla nĩ atwĩra acute depression. Military nake nĩ atwĩra hypertension. Bwana asifiwe sana. Heart attack. Beatrice Bao nĩguo atwĩra ĩkaĩ ũiru ũngĩkorwo na mĩrimũ mĩritũ atĩa. Ndũkĩohorwo kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Na ũiru nĩ ũrĩ macindano. Ũiru nĩ ũrĩ macindano. Ũiru wĩciragia ũngĩruta mwarimũ ũyũ gũkũ mũtware thukuru-inĩ yaku nĩ hĩndĩ ciana ikũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa ũiru ũrĩa mũũru, ũrĩa ũturaga ta gũkĩra kĩronda kĩa ndĩra. Rekei tweherere kĩgongona kĩa ũiru na tũtikanyuithio kĩgongona kĩa ũiru. Ellen Wambui witũ aroiga atĩrĩrĩ, nginya stroke. Haya. Benedicta Wanjiku oiga stress and bitterness. Nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩtũmaga meciria mathũke, na ũiru nĩ mũrimũ ũtamenyekaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ ũiru ndũrĩ handũ ũtangiumĩrĩra. Na ndũna kĩndũ ũgwati ona ta mũthuri akĩiguĩra mũtumia wake ũiru, ona ta mũtumia akĩiguĩra mũthuri wake ũiru, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ciana cikĩiguanĩra ũiru, njũragano no ikorwo ho, kũninana no gũkorwo ho. Tondũ mũndũ ta Kaini akĩiguĩrĩra mũrũ wa nyina ũiru rĩ, githĩ ti njũragano yagĩire. Ona Gertrude Priscilla atwĩra ũhoro wa hypertension. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Beloved Mwangi oiga anger and shouting. Tondũ no wanĩrĩre nĩ roho wa ũiru. Niĩ nĩ njiguĩrĩirwo ũiru nĩ mũndũ itangĩtĩkia. Onawe nĩ ũiguĩrĩirwo ũiru nĩ mũndũ ũtangĩtĩkia. Nancy Kamau oiga also it can kill. Haya. Nĩ ndigũkĩenda gũkua. Andũ a Ngai ona inyuĩ mũtikĩenda gũkua nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru. Kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩrĩ gũtirĩ ngero gĩtangĩgera. Nĩkĩo Sarah Wanja atwĩra na ũiru nĩ ũragaga. Nancy Kamau no guo atwĩra. Loisi Mwĩhaki oiga ũiru ũciaraga ũragani. Bwana asifiwe sana. Tajira no anakũiguĩra ũiru ũtũũro-inĩ waku, no konekaga ũcio nĩ ũiru na ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro.
na nĩwe andũ a Ũiru nĩ mahĩngĩcaga, nĩ marĩ wara wa kũhĩngĩca mũndũ mũno, ũgekora hatĩka-inĩ ya gũkora nĩ waroririo njĩra ũtagĩrĩirwo nĩ kũgera, tondũ mũndũ ũcio ararorera kũraihu. Ũgĩgoka kuohoka ũkoragwo ũgerete ngero nyingĩ mũno, kana wĩgerete ngero. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũiru nĩ ũgũrũkagia, Ũiru nĩ ũrwaragia meciria na ũgathũkia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ harĩ handũ hamwe hangenia, hau ha kwanĩrĩra, anger and shouting. Ndirecirĩtie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru ũtũmaga mũndũ arware meciria. Ũiru ũciaraga rũthũro, nĩguo twĩrwo nĩ Margaret G. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũtũmaga maũndũ moru mekĩke. Ũhingo ũtũmaga mũndũ athiĩ mairo nyingĩ ũgĩkinyĩra kĩndũ hatarĩ. Rĩu ici ũcio nĩ Waithĩra nake mwĩhaki oiga ũiru ũciaraga ona kũroga na muku na gũthianĩra. Ũiru ti itherũ nĩ ũrogaga. Na rĩrĩa ndanathomithia ũhoro wa how to break all the generational curses, tondũ ndanathomithia ũhoro ũcio mũno, na nĩ ndambĩrĩirie gũthomithia ũhoro ũcio tene mũno thĩinĩ wa redio-inĩ imwe citũ iria cia tene ta Solo FM. Twakoragwo na mũtumia ũgwĩtwo Lucy Wahome, na mũndũ ũgwĩtwo Sadla Kahonoki, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge Mĩrigothĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twathomithagia, kana rĩrĩa ndathomithagia ũhoro wa polygamy by its curses, thĩinĩ wa polygamous, kana thĩinĩ wa athuri arĩa marĩ atumia aingĩ, kana atumia arĩa marĩ athuri aingĩ, tondũ muonaga tarĩ athuri marĩ atumia aingĩ. Ũiru ũtaragwo kategori-inĩ ya curse, tondũ ũiru nĩguo ũtũmaga mũciĩ ũrĩa ũrĩ atumia erĩ kana atatũ agathiĩ akaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, akĩgeria gũthiĩ kũgĩra kĩgongona kĩa love portion endwo nĩ mũthuri mũtumia ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo ũiru ũtaragwo ũrĩ kĩrumi, na nĩ kĩrumi kĩngĩingĩria mũndũ thĩna-inĩ, na nĩ kĩrumi kĩngĩgũtũria na kĩronda kĩa ndĩra, ũgakoragwo ndũrahona. Tondũ mũndũ ũrĩa ũraiguĩra ũiru, ũrokĩra rũcinĩ wethamba, ũkamuona wakiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũrokĩra rũcinĩ wethamba, Bwana asifiwe sana, ũgakora nĩ ũramũrogete akue, na no kũrirũka ararirũka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ateithie mũno na gũtagarara igongona ici cia ũiru, igongona ici cia rũmena, igongona ici cia rũthũro, igongona ici cia ngarari. Nĩ kũrĩ andũ ahe iheo cia gũcirũga, na wĩ ũrĩ ũmwe ũhetwo kĩheo gĩa kũrũga igongona icio. Ũiru nĩguo ũtũmaga mũndũ ta ũrĩa tũreragwo mũthenya wa ira nĩ mũirĩtu wake wa wĩra, akarũgama ũguo screen-inĩ akambĩrĩria gũkũruma na ndũngĩrumĩka. Bwana asifiwe sana. Ũiru nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkaga, na ũiru nĩguo ũtũmaga waingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ũkambĩrĩria kũhoera andũ ũũru, ũkambĩrĩria kũnyararithia andũ a Ngai. Na ũiru nĩ wonekire thĩinĩ wa mũthamaki ũmwe wendaga kũhũthĩra mũnabii wa Ngai ũũru, na akarutaga magongona ma mbeca nyingĩ mũno, wetagwo Baraki. Baraki aiguaga Isiraeli akaigua ta egũthira, na nĩ amenyaga watho wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩ amenyaga watho wa Ngai ũrĩa ũhana, na nĩ kĩageragia kwaria na Balamu, tondũ nĩ amenyaga mũndũ wa Ngai angĩruma itũũra no rĩrumĩke, mũndũ wa Ngai angĩrathima itũũra no rĩrathimĩke. Akamũnyita mateka nĩgetha athiĩ akarume Isiraeli.
no nake Ngai agakoragwo kirumi kiu agithatirie tene na agitwara barabara-ini iria ndigiri ikugeraga nigetha mundu gwitwo Balamu ahinguke maitho. Bwana asifiwe sana. Kigongona kia uiru ni kiingirire thiini wa mundu gwitwo Saulu ni tondu wa kunyarara maguta ma mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Hau noho nyuma Benedict Ngai akurathime. Inyu mukoragwo mwi mbere. Ngai witu amurathime muno na mukoragwo muri arathimire kiugo. Daudi aturire atengeragio ni Saulu. Na ndiraiguire kiugo gia Saulu gigitaurwo ndo ndiratheka. No ndira Ngai tuhe ugi no menyo no tauku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai arotuteithia na Ngai aroturuirira na Ngai arotuhigia tondu uiru watumaga Saulu aguruke. Ngai witu ni mwihokeku. Muthamaki mugima oikaine nginya tuthomaga uhoro wake ona umuthi akagio ni uiru wa anointing ya muru wa Jesse nginya akaguruka. Na hau neho anointing itu igukinyia andu kuri andu mekuguruka ni anointing ino, kuri andu mekuri unida ni anointing ino tondu ni iguthianga. Ino ni iratuikania ngongo na ngongo, irima na irima. Bwana asifiwe sana. O tukihunjagia o tukianagirira tukiugaga Jesu ni mwathani. Ndukamake ni uiru uri kuiguirwo tondu uiru wa Saulu wathondekaga ngoro ya Daudi. Ngai witu ni mwihokeku. Tarora Mufilisti uria wetagwo Goliathu ni ari na uiru muru muno wa Isiraeli tondu ni athuire Ngai wa Isiraeli, aturaga nyururagia Ngai wa Isiraeli na akanirira akoiga gutire Ngai thiini wa bururi wa Isiraeli. Na hau niho Daudi aiguireire. Anafikiria kimuthuri kinene ici tagimaraga ona nikiritwo ni ici cia Kamau Muiro tondu Kamau Muiro ni mareka ati Daudi sebeno ni mekite ati ingi muno. Kamau Muiro mwathani arogocwo ni mekite ati ni maranyua rweji. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno na Ngai akwehererie kigongona kia uiru tondu gigukuraga. Agikorwo kigongona kia uiru nikio kirwaragia meciria, uiru ukarwaria meciria wicirie uhoro wa rwimbo ruu na rwainitwo tene ati ona mutumia wa Potifaru ni ari na uiru. Ti theru. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Munabii mwithi niguo twirwo ni Lucy Njoroge. Hallelujah. Kuiguirwo uiru ni munabii muthuri mukuru. Ucio ni uiru. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uiru ni ugutuma okue mundu wa Ngai. Uma kigongona-ini kia uiru. Na uiru ni wigwatagia. Uiru wahota kuga ni githiri utumaga ndware. We ti githire. Ni kigongona giaku kia uiru gikurwaragia. Uiru wahota kuga ni Priscilla Thofi utumaga urware. Aca tiwe. Ni kigongona giaku kia uiru. Ni wega umenye ma nigetha manayo igukuria kombo-ini. Kigongona kia uiru ni kiratuma andu aingi muno mathie irima matakinyitie matuko. Ngai witu ni atuiguirire tha. Menyerera muno ndukoime thino ya Ngai ukigwatagia mundu no ni uiru wa kuraga. Nitwero ni Lucy kinuthi uhoro wa Penina na Hana. Bwana asifiwe sana. Hana kuiguirwo uiru gwake gwatumiria aciare Samueli.
Uguo na ithuĩ kũiguĩra ũiru gwitũ gũgũtũma tũciare maũndũ manene. Kũnyararwo gwaku gũgũtũma ũciare maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũcio wĩnaguo ũraiguĩrwo nĩ mũrũ wa thoguo, nĩ mũrũ wa tataguo, nĩ your brother kana nĩ your sister, ũgũtũma ũciare maũndũ manene mũno. Ũiru ũcio ũraiguĩrwo nĩ mũkaguo kana nĩ mũrũmeguo, ũgũtũma ũciare maũndũ manene mũno wona warũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũiru nĩ kĩgongona gĩkoragwo nginya thakame-inĩ, na ũiru nĩ ũkoragwo wĩ wa kĩhumo na wĩ wa kĩruka. Ngai witũ arotũririkana mũno. Na ũiru, mũraika ũrĩa mũnene ũthamaki-inĩ wa nduma, tondũ ndamwĩrĩte Ngai angĩndeithia na angĩhotithia na angĩnjĩtĩkĩria nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa araika a nduma. Rĩrĩa twathomaga ũhoro wa araika Ngai arĩa nene na arĩa marĩ ũhoti. Assistant wa Lucifer niwe ũkoragwo department-inĩ wa kĩgongona kĩa ũiru, atongoretio nĩ ithe mũcukani mũnene wa ũiru. Niwe ũhurunjaga ũiru wa rũrĩmĩ, niwe ũhurunjaga ũiru wa meciria, niwe ũhurunjaga ũiru wa ngoro. Ũkaigua ũiru, ũkonaga mũndũ ũcio ũiru ũrĩa ũraigua, ũkaigua na maũndũ marĩa wĩkagwo maũndũ ma gũthirĩkia mũndũ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũrenda gũthirĩkia ndarathirĩka. Bwana asifiwe sana. Ndarathirĩka ona hanini, tondũ nĩ atagararĩte kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ kũiguagĩra ũiru akonaga to gakua rũciũ, agathiaga nginya gwĩka window shopping ya mathandũkũ. Oĩ nĩ ithandũkũ arakũgũrĩra, agekora ho thĩinĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tagararai kĩgongona kĩa ũiru. Mũtigatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, na ũiru ũninaga mĩhĩtwa. Ũiru wa mũthuri na mũtumia ũninaga mĩhĩtwa ya ihiko, ũninaga wendo, ũkahanda rũthũũro. Bwana asifiwe sana. Ũguo wimenyerere mũno ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ nĩ ũgũkũgereria kũndũ kũũru mũno ũtangĩhota kwĩruta. Na ũiru nĩ ũrĩ igenyo, tondũ rĩrĩa warwara meciria ugaga nĩ kũrogwo, na nĩ kĩgongona gĩaku kĩa ũiru gĩa kũrwarithia meciria. Rĩrĩa wateng'era thakame nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru gũtinda ũgĩciria andũ ene ũrĩa mangĩthira na ũrĩa mangĩninwo, ũnyitanĩire na ithe wa ũiru mũcukani. Bwana asifiwe sana. Ugaga nĩ mũndũ ng'ania ũrakũhe stress, nikĩo kĩratũma ũrware diabetes, nikĩo kĩratũma ũrware high blood pressure, nikĩo kĩratũma ũrware hypertension, no nĩ kĩgongona gĩaku kĩa ũiru kĩrakũrĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ me kĩgongona kĩa ũiru mendaga gũgũthũkĩria harĩa ũrĩ. No ndũĩ ũrothiĩ kũhoya kĩrĩra mũndũ wĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanagwe, na Ngai agũteithie ndũkanagwe moko-inĩ ma mũndũ wĩna kĩgongona kĩa ũiru agĩkũhe kĩrĩra. No arĩgũikia irima, na no arĩkũhũrĩra rũhĩa na rĩrĩa ũreka ũru, tondũ mũrĩ a kanitha ũmwe wa ũiru wĩtagwo Ũiru's Ministry. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arondeithia ndikanatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Na ũiru nĩ ũgwati, tondũ na no warĩrio nĩ Ngai na kĩroto. Wĩ mũtumia ũthiĩ kũhe mũthĩnjĩri Ngai kana pastor waku kĩroto kĩu, ũiguĩrwo ũiru nĩ tondũ nĩ warota. Ũiru wambagĩrĩria nginya ũtungata-inĩ. Kotarona Jusufu kĩroto gĩake akĩiguĩrwo ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũnyite guoko, ariũ na arĩ ithe witũ.
na ndakanareke kigongona giki gitongorio ni kigongona kia uiru, na Ngai ndakanahe andu a uiru, na Ngai andigithukanie biũ na andu a uiru nigetha wira wa Ngai urutike. Kwaya gukorwo wira uyu terethaga ni gutongorio ni uiru, ni gutongorio ni uhinga. Bwana asifiwe sana. Na uiru ni uri kihumo kiaguo. Ngai arotuiguirira tha muno. Ni njui nawe wanaiguirirwo uiru ni aria muciaranirwo nao, no kaigua tumiario turia mararia ri ni tumiario tutari tuhonoku. Alafu uiru tuaga ni ui kugitira indo ciaku, no ndui tondu wendaga cicokaniririe hamwe nigetha uhote gucioera. Ni njui wanaiguirwo uiru kuma nyinyine waku, njata yaku yanonekana ukaiguirwo uiru, utungata waku wanonekana ukaiguirwo uiru. Ngai aguteithie kuhota gutagarara uiru nginya waria muciaranirwo nao. Ngai aguteithie kuhota gutagarara uiru ni aria mari mbere yaku na aria mari thutha waku. Ngai akuhotithie. Na uiru ni uri macindano maingi muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai arotuteithia tutikanatongorio ni kigongona kia uiru. Ngai undeithie ndikanatongorio andu na kigongona kia uiru. Nindakwirire ni hari pastor umwe witu waninirwo ni pastor o umwe hari ahonokeire. Ari na indo nyingi muno na ari no tonga munene muno. Riu agithie na ngari njeru pastor igaga hungihota atia gutwarithia ngari njega kuri pastor. Bwana asifiwe sana. Ungihota atia gwikira thuti ya goro kuri pastor. Mutumia waku arathira kuri mutumia wakwa niki? Indo icio korutite ko ithwe Ngai witu atatuhete. Ona thini wanyu ni kuri andu manatwara iroto cia kigongona mundu agathinikanio. Tari kuri iroto nyingi muno heagwo ni andu aya a Ngai, no kaigua giki tigio curu kiroto ni kia Ngai, giki tikia ngima, giki tikia uiru, giki tikia uiru kiroto, uyu ni Ngai uraria. Na ngakena muno ngaringithania ngona hi Ngai ni wonete, Ngai ni wonete. Bwana asifiwe sana. Ni njui wanaiguirirwo uiru kwanyu mucii, wanaririrwo wanaikarirwo thi, tiga kumaka ni ihinda ria gutagarara uiru. Aingi anyu na manarugamio kanitha haiya kwi hindi imwe kanitha-ini o umwe uri Githunguri gwatuikire ni tugutwarwo thukuru, na hindi iyo ni ndendaga guthie thukuru, na mutungatiri uria wigite ni eguturithiria thukuru kuri kanitha. Agikorwo hena mwanake uria we arenda atwarwo, ni ndanyendaga, na agigithurwo na agitwarwo thukuru. Agitwarwo thukuru iki Njambi itagwo Moffat. Ndi kana agicenjirie kana ni gituraga, na ni ngisupport mwanake ucio muno. Andu ona makiona ta ndi mukigu. Kanitha wendaga athie ari nie, kanitha mugima wendaga athie ari nie, no mutungatiri uria wari kuo in charge akiuga sa githire ndeguthie ni egwitia muno. Alafu na ndina thina ri ni no ndehiuragia ngithie, ni ndunginjikarira na thina waku. Bwana asifiwe sana. Ngigitarirwo thitango iria ingigiria thie thukuru ya Moffat,
kuria Kijabi. Thitango ya mbere yarĩ mwĩtĩo. Andũ a Ngai ugai mwĩtĩo. Ya kerĩ gũgĩtuĩka ingĩthiĩ ndingĩreka andũ mahuhie. Nĩ mwĩtĩo. Ũguo mwĩtĩo noguo wagiragia. Kĩama gĩa kanitha gĩkĩmũria ko toĩ gũthoma ngoro cia andũ. Na tondũ nĩwe ũrandĩka marũa, andĩka ũrĩa ũrenda. Na agĩkĩandĩka marũa na akĩrikomendi ũrĩa endaga. Ndakũhe ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hĩndĩ ĩyo Naomi Wambui nĩ njũĩ marĩ twana twa Sunday school. Ũyũ ũkaga ũhoro-inĩ wĩ kĩrĩa wĩ Amerika. Marĩ twana twa Sunday school. Ona Rachel Chege, ona ndiũ kana Rachel Chege warĩ mũciare. No nĩ kũnjĩra wĩ wa 19K nĩgetha ngwĩra nĩ 19K. Aingĩ haha rĩ thomithĩtie Sunday school mũtikona ta twarutania na ũira. Nginya aciari ao mena kĩhumo kĩa rũgano rwakwa. No na rĩu nake Lucy Kĩnuthia ũrĩa ambĩrĩria gũtwĩra andũ a Ngai atĩ njacĩ. Ngai arokĩgocwo. Rĩu mũtungatĩri ũcio nĩ akĩrĩhĩirwo na agĩkĩrwo maũndũ manene na agĩgĩthiĩ thukuru. Niĩ ndathiaga kũmũ-visit kũu Movat. Tũkonana, nĩ ndathiaga kũmũ-visit ngamũmĩrĩria. We tondũ akĩrĩ o mwĩnyihia. No Ngai akĩrĩ o Ngai. Athomire na akĩrĩkia tũrĩ o kanitha-inĩ ũmwe. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ gwathondekirwo kesa yarĩ nene mũno. Na andũ nĩ mokĩte aingĩ mũno. Na andũ nĩ mokaga. Na rĩu andũ mokaga nginya tungatĩri arĩa nene maikarĩre itĩ cia mbere maigue gĩthomo kĩrĩa mararĩhĩire thukuru ũrĩa kĩroiga. Mwanake agĩkĩheo handũ ha gũkĩaria nĩgetha agĩthomithie. Mwetereire gĩthomo kĩa mũndũ mũthomu, mũtietereire kĩa Roho Mũtheru. Na rĩu pastor ũcio agathondeka ũndũ. Ũyũ nĩwe ũkwamba kwaria njokerio gĩthomo rĩrĩa andũ manogire. Rĩu ũyũ nĩwe ũkwambĩrĩria tondũ ena PhD. Na ũmũthĩ tũrĩ ndũgũ mũno. Nginya na pastor ũcio nĩmwĩra rĩu nĩ wakĩnyonohire mũndũ wa Ngai. Retire no ũkĩire gũkũ Theophilus na no ngakũhe gaturwa kega. Bwana asifiwe sana. Ndigagwĩka ũru ũrĩa wananjĩka. Na ndikerĩhanĩrie nginya na rũciaro rwaku na Ngai ndakanaririkane ruo rũrĩa wanangerithiria. Ona rĩrĩa ngĩũka mĩtambo-inĩ no amwĩre. Na tondũ no mũndũ wĩ mathekania kũmwĩra ũyũ tondũ nĩ ndamũhĩtithirie, nĩ ndamũhĩtire mbere. Ngĩrega athiĩ agathome. Mwĩrei anjohere. Ũguo no guo igaga. Mũndũ wa Ngai no ngagĩtindaga akuanĩtie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩkĩharĩrĩria gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno na agĩta makanitha mothe. Mũrutani witũ rĩ wa ndigiri agĩkĩrũgama. Akĩambĩrĩria kwaria. Agĩkĩaria. Niĩ ndĩrathikĩrĩria. Agĩkĩaria. Akĩrĩkia ndagĩka ciake 45 kana 50. Roho wa Ngai akĩnjikũrũkĩra ngĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũgĩcoka werũ. Ngĩhunjia ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie ti ũrĩa niĩ ndathomete. Kengwĩre mbara cia kanitha nĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo gũkĩhonoka andũ 34 ũtukũ ũcio mũgima. Andũ makĩũria atĩrĩrĩ, nũ ũrarĩ thukuru aya erĩ tarĩ ũrarĩ thukuru kamũtũhĩtithanĩirie mwana. Didn't understand. Ũrĩa wa mbere atumire andũ macũnge na andũ makoma. Hacoka hoka ũngĩ ũyũ ũrarĩ thukuru. Ũyũ ũrarĩ thukuru ngũcia thukuru nĩ njega.
andũ magakunyana magakira to gũtiaragio nĩ ũrĩa mũtungatĩri ũcio akĩrĩ powerful na wahota kũhingwo gĩathĩ kana ũrutwo nguo mũbira ũkĩgarũrũkana gũgĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ kũbanga ndĩrabangĩte mahonoke nĩgetha hũre mũrũ wa ithe witũ ũyũ na ngĩikio piũ na ngĩhũrwo transfer kũu ihenya na Ngai agĩtigwo arĩ okay Ngai Bwana asifiwe sana kiũkĩrĩrwo na mbara yarĩ nditũ mũno na ngĩgererio ruo gĩthũngũri othe ũrĩa aigana tondũ andũ othe nĩ maiyũkĩtie meciria ma mwanake ũyũ gĩtuĩka ũyũ nĩ njama arabangĩte ona andũ acio marahonokire nĩ kwĩhonokithia yuthi makĩrũgama makiuga ti kwĩhonokithia tũrehonokithirie rĩu gwakĩrĩ andũ makanitha maingĩ magakĩũria agĩũkĩte gwitũ gũtũthura arĩa tũkũhonoka roho wa ũiru no ũtũme ũgerere ruo-inĩ rũingĩ mũno nake mũtungatĩri ũcio tondũ arĩ o wa Ngai agĩũka akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ kinyĩra hau niĩ nĩ ndaricaini kenjoke magomano-inĩ ma njĩra njũrie Ngai ũrĩa arenda nani no mũthĩ ũyũ no akoragwo arĩ mũtungatĩri mũnene wa makanitha mamwe Streamline Churches na nĩtuonanaga na tũkaria mũno na tũgatheka mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩrwo ũndũ ũiru ũgwethagĩra harĩa ũngĩgwa na ndakwĩra rekei ndĩmwĩre kaũndũ kau nĩ kangereirie karũgendo alafu hĩndĩ nĩ rĩrĩa weragwo nĩ ũkũrutwo nguo ũkamaka ũkainaina wĩiguĩte nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha no nĩ ndameraga kũrĩ hĩndĩ ĩgoka mũndũ ragĩ ũguo mũinamĩte ihinda rĩrĩ kũngia mũrangia Bwana asifiwe sana na ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wĩ muoyo kanitha wothe ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ pastor ũcio no nĩ marũgamire kũrĩ athuri marũgamire na kũrĩ mũthuri ũmwe wĩ UK warũgamire akiuga no tũtikũhũra mwana ũyũ na tũtigwĩtĩkania nawe pastor nawe wakararia pastor ũcio ũgathurũkwo gĩtĩ gĩa chairman kana ũkarutwo gĩtĩ gĩa treasurer rĩu nĩ tondũ wa tũtĩ tũu andũ aingĩ nĩ makĩnganire na matikuĩte marĩ o muoyo mwathani arogocwo na mũtigũkua ariũ na ithe witũ hingũriai maitho kĩgongona kĩu kĩa ũiru kĩnginyĩtie haha rĩu gĩikĩreka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ ndĩrenda kuona harĩa Ngai arenda kũnjiga nĩ ngaruta wĩ ũira ona kana rĩ thutha wa mĩaka 10 kana 5 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũigua tha ndũkamakio nĩ kĩgongona kĩrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ wakĩo kĩa ũiru uma thĩinĩ wakĩo tondũ ũiru ũngĩ nĩ wa kĩhumo Bwana asifiwe sana nĩ ũgakorwo arĩ ũira mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo arĩ ũira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na mũndũ wa kũiguĩrwo ũiru nĩ wa kũiguĩrwo ũiru niĩ ndoraga ciana cia Waithĩra ũguo ngamaka na nding'ũri niĩ mathũire mũno na matiendaga kũnyona na matiendaga kũnjigua handũ na matianjĩtaga birthday cia ciana ciao na gũtirĩ wangũragĩra gathogithi kana ga t-shirt rĩu arĩa mũciaranĩirwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu ndĩkĩmeraga nginyĩte haha ti nĩ tondũ wanyu nĩ tondũ wa Ngai mũmenye kĩrĩa mwathinĩkanagia mũciĩ kĩarĩ kĩa Ngai mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra toige nĩ ndateithirie gĩthire witũ nĩ ndateithirie mwana witũ agĩkinya hau akinyĩte nĩ ndathomithirie mwana witũ we kĩgongona kĩa ũiru nĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa kĩhumo na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ tacamĩte ũiru
ti andũ aingĩ matacamĩte ũiru, ti andũ aingĩ matagerithĩirio karuo nĩ tondũ wa ũiru. Niĩ ndihithagwo na arĩa tũciaranĩirwo, ndĩmera nĩ mwandekereirie, no nake Ngai akĩgera kũndũ mũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩmomoraga meciria, nĩ gĩthũkagia irĩkanĩro, na nĩ gĩthũkagia nginya mĩĩrĩ ĩno, na nĩ kĩũragaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara roho wa ũiru, na nĩ ihinda rĩa kuma kĩgongona-inĩ kĩa ũiru ariũ na arĩa ithe witũ tuge gĩtigũ control hĩndĩ ĩngĩ, na gĩtigũ twatha hĩndĩ ĩngĩ, nginya ona bũrũri-inĩ, ona makanitha-inĩ, nginya ona mĩciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũiru ndũngĩhota gũtũũria ngwatanĩro, na ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, na ũiru ũroragia meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ mwĩthagathagei, ũtagarare kĩgongona kĩa ũiru, kĩu gĩtũũraga gĩgũthiũrũrũkaga na gĩkuohete hau. Kĩa andũ a bamĩrĩ yanyu, kĩa andũ arĩa mũciaranĩirwo nayo, kĩa mũkaguo, kĩa mũthuriguo, gĩa ciana, tagarara kĩgongona kĩu kĩa ũiru nĩgetha ũhote gũthiĩ kũraihu. No ngĩgĩkũrana tene ndũthiraga. Korwo Habili nĩ akũranĩte kĩgongona kĩrĩa kĩna mũrũ wa nyina ndangĩakuire, no ndakũranĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo na ũragani ndwakĩrĩ mũingĩ. Nake Kaini ndakĩmenyire kũragana tene, agĩtharia njata ya mũrũ wa nyina nĩ tondũ wa ũiru, na ndanatharia njata ya mũrũ wa nyina atĩ tondũ nĩyo ya degree mbere, kana PhD kana masters. O mũrũ wa nyina ũyũ kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka mbere ya Ngai, o ũguo tu kwendwo nĩ Ngai, kũrutĩra Ngai magongona mega. Nĩ kũrĩ andũ maiguagĩrwo ũiru nĩ tondũ wa ngoro ciao na meciria mao mega. Bwana asifiwe sana. Igongona tu arutire rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Igongona rĩu rĩetĩkĩrĩka rĩgĩtura mũrũ wa nyina. Ũguo magongona maingĩ ma marĩa tũrutaga magetĩkĩrĩka, nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru, makoria na rĩkorwo nĩ niĩ. Rĩrĩa ũrahoera andũ makahona, nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru. Rĩrĩa ũrahoera andũ makohorwo, kũrĩ mũndũ ũiguaga ũiru akĩarirĩria korwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, kũrĩ andũ maiguaga ũiru, na ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta roho ũrĩa wikuo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ũrenda gwĩthegea nĩ roho wa ũiru, na nĩ ũkũmenya harĩa ũkumĩrĩra naguo. Tagarara nginya roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, roho wa ũiru. Roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tagarara kĩgongona kĩa ũiru. Tagarara kĩgongona kĩa ũiru. No gĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩu wega, gĩtingĩkũraga na gĩtingĩkũnina, na gĩtingĩthatia ũndũ wakuo na ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkoraga mũndũ aratiga wĩra njatha-inĩ agathiĩ 44 na gũkũ nĩ kũricaini aricainire, akoywo 44 na cangwe na bigeregere na makobi. Ũgakora mũndũ atiga wĩra 44 agoka njatha-inĩ akoywo na cangwe na bigeregere na makobi, tondũ nĩ ta macindano. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra, tondũ nĩ kĩgongona kĩ macindano maingĩ mũno, kĩgongona kĩa ũiru. Hallelujah. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtagarare kĩgongona kĩrĩa gĩtangĩhota gũthondeka kĩrĩkanĩro. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru ũrwaragia meciria. Nĩ njiguagĩra rĩmwe athuri tha na ngeikia ho, arĩa makoragwo magĩtongorio nĩ atumia matathĩkaga. Nĩ njiguagĩra atumia tha na ngeikia ho, arĩa mathagwo nĩ athuri oru. Nĩ njiguagĩra ciana tha iria aciari mataiguanaga na matanyitanaga. Rũciaro rũu rũkũragĩra ruo-inĩ. Watho wa Ngai ndũcenjagia. Watho wa Ngai ndũcenjagia. No watho wa mĩciĩ nĩ ũcenjagia. Maathani ma Ngai 10 maticenjagia. No mĩhĩtwa ya ihiko na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũmĩgarũraga na justification cianyu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũguũrio. Ũmenye nĩkĩ ũgũtagarara. Na kĩrĩa ũrabatara gũtagarara gĩtigakũnine nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ ũgoka kũmenya thutha. Nĩ ũgoka gũtaũkwo rũciũ. Tũnyumĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Na mũici to mũici wa gũkũiya mũhuko. To mũici wa gũkũiya gĩcunjĩ gĩa 10. To mũici wa gũkũiya sadaka. Nĩ mũici wa gũkũiya nginya ngoro yaku na meciria. Nĩgetha akĩgwa irima ndũkagwe wiki. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩra ũyũ wothe ũrutagwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Tarora bũrũri witũ. Rũrĩrĩ rũiguanĩire ũiru rũkanina na kũninana. Rũrĩrĩ rũiguanĩire ũiru rũkendania kwendania. In fact, mbeca iraheo gĩtĩo kũrĩ mũndũ. Ti no ũneo milioni 10 no ũneo milioni 20. Ũkane mũrwatho ũguo. Bwana asifiwe sana. No ũneo milioni 1 no ũneo na ciringi 100. Ũtuĩrie mũrwatho ũguo ũrĩa areka. Nĩ tondũ wa andũ kwaga insecurity. Tau nĩ ndingĩkũhe ona 10 atĩ ũnduĩrĩrie mũndũ. Oh, niĩ rĩakwa kabande akĩgwa. Sugar cane. Cikaraga ngari-inĩ, kathingĩtanukaga kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngũhe 10 ũnduĩrĩrie mũndũ. Oh, nĩ ũgũikaranga. Ona ciringi 5 ndingĩkũhe.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gĩai na kũiganĩra ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo wa mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ arĩ hinya. Na tondũ tekinoronjĩ nĩ yokire, ũkoraga handũ ha mũndũ gũtuĩria kĩrĩra kĩrĩma-inĩ, aratuĩria mũrũme na thimũ, aratuĩria mũka na thimũ, aratuĩria ciana na thimũ, ikahakwo gathikagĩrĩrio, mũraria nau. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru. Ciĩkĩragwo mũno kamera na igekĩrwo voice tracker, ũgathikagĩrĩria ũrathiĩ ũkĩaragia nao. Na nĩ atumia mena mĩtugo ĩyo na athuri. Igethwo ikoneka harĩa ĩrĩ. Ngai arotũteithia. Ũcio wĩra ũrutagwo nĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru nĩ kĩgũithĩtie mĩciĩ, ariũ na ithe witũ. Ũkoraga mũtumia araturaki thimũ ya mũthuri nĩ tondũ wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na andũ arataku wewe bro, wewe uko sawa, umemuahi. Kũrĩ matamakaga ona mangĩ wahũ angama wahiwe ngandũi. Bwana asifiwe sana. Korwo na confidence na ũrĩa ũreka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mũirĩtu ũmwe ndaiguĩrĩire tha. Athinĩkanĩtio kĩgongona-inĩ tondũ endagia nguo. Ici mũkiugaga cia Takĩ, anga ciakũ. Kaĩ gũtarĩ bũrũri ũngĩ ũtumaga nguo no Takĩ, ndikiuga ũrĩa gũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Liwe all through nĩ agĩkoragwo akĩrĩ smart. Mũtumia pastor akamũragia, na we nĩ ũtheraga mandũ njethagĩre tũkuo. Ndũngũragĩre gakuo ta gaka, ũkarathima mami wanyu wa kĩroho. Mũirĩtu agakĩrutanĩria akamũgũrĩra no korwo nĩ tũkuo twĩrĩ, thutha rĩngĩ hihi wa mĩeri 4 kana 5. Rĩmwe nĩ mathire gũgĩcera kwa pastor. Gũkĩhapeni akĩingĩra nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ free, ndikiũĩ. Anjĩrire nĩ kwa hapenire, akĩrwo maingĩre mabangithie mũtumia wa pastor bedroom. Akorire nguo ĩmwe ĩrĩa ahete mũtumia wa pastor yohanĩtio na mbica yake, ĩkohwo na mũhĩndo, ĩkohwo ĩkahana kamũbira, mũbira ũrĩa mwathondekaga mwĩ ciana wa ndigi na maratathi ma naironi. Akĩrigwo nĩkĩ gĩatũma. Atĩ mũirĩtu wa wĩra agĩtũmwo amanengererie cai. Mũtumia nĩ ariganĩirwo. Mũirĩtu wa wĩra akĩmwĩra, ni wewe umefungwa hapa. Sioni kama utafikisha hiyo kazi yako tarehe fulani. Juma alisema unakuanga na maringo sana.
nä gå tirä kä ndå kä gåithätie kanitha ta atumia a atungatä gå tirä kä ndå kä ninä te kanitha ta mam na dad tondå kwanja må tumia må tungatä ri angä korwo na maguta atuaga nä we mwä te må tumia må tungatä ri kana må tungatä ri angä korwo ho na nä må tumia mwä te må thuri atuaga nä we mwä te kwĩna thĩna makanitha-inĩ kwĩna thĩna cikaro-inĩ iria andũ menacio tondũ kĩgongona kĩa ũiru kĩroka kĩhithĩte na kĩroka kĩhihinyĩte kĩroka kĩninĩte. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio nĩ amakire mũno akiuga ndigũtiga nguo ĩno yohetwo akiuga ndikũmĩtiga na nguma nayo akĩonaga guoya nĩguo mũtũragia na thĩna akĩmwĩra mamu ngũgũragĩra nguo cia goro ũguo gacoka kuohania nguo yakwa na mbica ũguo nĩ ndathiĩ na ĩno ndikũmĩtiga akĩrwo gũkuĩra njĩra akĩmwĩra reke ngue mamu na ndigagwĩta mamu rĩngĩ ndĩgwĩtaga wacera reke thire ona ũmũthĩ mũirĩtu ũcio ndarĩ eka ũndũ kwanja okire tũkĩhoya na ngĩohora nguo ĩyo ngĩmwĩra ici nĩ ikundo cia kũguoyohia tigagai gwĩtigĩra ikundo cia kũguoyohia ngĩmwĩra mũkĩra na ũige wĩra waku mũnene ona kwĩ hĩndĩ andeheire nguo nyingĩ mũno cia ciana cia ndigwa na akĩheo nduka nene matũra marĩa matũgĩru Nairobi ya rũgongo nĩ thiaga ho ngoiga ndĩrenda thogithi ithe ti nĩ ndohorire ndĩrenda thogithi ĩrĩa Bwana asifiwe sana rĩu ndirĩgĩte ho na ndathiĩ ho no ngamwĩra ndĩrenda gacati karĩa nĩ ũkwenda njohe ona niĩ Bwana asifiwe sana tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ tigai gwĩtigĩra ndarĩ ũndũ ekire no Ngai akĩohora ikundo icio ciothe akĩmũhingũrĩra njĩra akĩambĩrĩria kwĩgĩragĩra nguo ciake tigai kũmakio na irumi cia igongona-inĩ tianga nĩ ũgũikĩrio mwaki nĩ ũikio tuote kwanja kwĩna heho tarĩu nĩ ithe Amerika gũtirĩ na heho mũno ti nĩ ũgũikĩrio mwaki nĩ roho wa ũiru wa kũnyarara rĩrĩa ndĩrarĩgĩte ho ndamwĩra ndĩrenda kajaketi karĩa ka black na nĩko ndĩrekĩrĩte mũthenya ũngĩ gaka kajaketi nengera kana na niĩ njohe rĩu tũtindaga tũgĩgĩtheka o ũguo tũthekaga na inyuĩ haha akanjĩra handũ hokĩo he bicoburi Bwana asifiwe sana nduoe kajaketi rĩu naniĩ nĩ ndatuire handũ hau ATM mwathani arogocwo no niĩ nĩ ngĩrĩhaga ona ndetia njĩtagia na ngarĩha tondũ nĩ wega gũtuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ na nĩ mũira nĩ ndĩhaga na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nditĩkaga advantage nĩ ndingĩkũhe wĩra njage kũrĩha ndingĩtĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ rĩu atĩ nĩ oho tondũ nĩ ekĩrire gakuo gathaka kũrĩ mũtumia wa bishop kũrĩ mũtumia wa pastor kũrĩ mũtumia wa apostle ũkamenwo tondũ roho wa ũiru nĩguo ũratawara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara kĩgongona kĩa ũiru. Na ũiru nĩ kũraga ũragaga. Ũiru ũikagia mũndũ nyũngũ-inĩ ya gĩkuũ na ndũgũtũikia kũu ithuĩ na ndũgũkua onawe wanoroterwo kĩgongona-inĩ. Tena kũu kwanyu kwĩna heho mwaki ũikio muote haiya mũtikamake. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
agararai kĩgongona kĩa ũiru nĩgĩtige gũkũgia kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, kĩrakũgia gĩgakũgia nginya kũrĩa ũrutaga wĩra, gĩgakũbuata ũkona mũnene waku agĩkũria ĩka hatarĩ ũndũ ũngĩ we wĩkaga na mbeca ciaku no nguo ũgũraga, tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩagĩa thĩinĩ wake kĩa ũiru gĩtagarare. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũbutithia wĩra ũguo nĩ tondũ wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na wĩna ũiru ũrwaragia meciria, ũkagĩa na depression, ũkambĩrĩria gũkomba andũ mbeca, ta andũ njatha-inĩ makombetwo mbeca nĩ hanyu mũkwĩbanga, niĩ ti ndĩmwĩraga mũkombanĩre. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ mũndũ nĩ arwarire meciria nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai ndũkanareke njiguĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ ũiru. Ona ũngĩũka kũnyona na ndege yaku ũkaũnyone nayo, kwanja ngamĩamũra tene ona ũtanjĩrĩte na ndĩmĩtherie, na ngwĩre ũmbũka nyone ũrĩa Sirika Theophilus mombũkaga. Haleluya. Nĩguo kĩrumi gĩtarĩ na kĩene nĩ kũmbũka kĩũmbũkaga. Nĩ thimo, nguga nĩ thimo 25 no ndakena nĩ Piriseneja nĩ thimo 26. Ndikũmenyaga wega nĩ thimo cigana, no nguona nĩ 25 igĩrĩ. Ngũhĩtĩtio hanini nyuma hakuhĩ kũhĩtũka kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Eheriai ũiru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Eheriai ũiru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani. Weheriei. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake nĩ arĩa makũiguagĩra ũiru. Ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai aromũrathima inyuĩ mwamũrĩtwo, mweherere roho wa ũiru. Ngai arondeithia na Ngai agũteithia. Ĩno ndigwakĩtie andũ a Ngai, na ndikũririkana kũrora rĩrĩ. Nĩ rũcinĩ nĩ tũkĩragĩirwo nĩ intaneti o rĩmwe tũteharĩirie, no Ngai witũ akĩrĩ o mwagĩrĩru, tondũ no tũgĩthomire roho wa ũiru to ũkĩrũgamire. Haleluya. Atĩ ũiru wĩtigĩre nginya ũtũmaga mũndũ athũkie thura yaku nĩguo menwo nĩ mũthuri nĩguo akũingate. Wĩtigĩre andũ a ũiru. Ndakwĩra wĩtigĩre andũ a ũiru. Nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũroiga ũguo nĩ muonete. Na ũiru ndwakaga. Ũiru ndwakaga ariũ na ithe witũ. Na ũiru nĩ mũũru. Teũ he mũndũ hũrire thimũ mũthenya na rĩu rĩ Mwathani arogocwo. Na ndakĩmwĩra amen. Kaĩ ũtangĩeterera weterere ihinda rĩkuhakuhĩrĩrie ũcokacokie mathaa na thutha ũthomithagie ibuku rĩa Ezekieli thinacara na nuthu nĩgetha ngathikĩrĩria ngamũria wĩ wiki njogie mathaa thutha nĩ tondũ wĩ wiki. Nĩ woka mũno mũtumia. Ngai arie nahe mathaa nawe ũrenda kũngarũra. Niĩ ndirĩ mathaa thondekaga makwa. Nĩ Ngai ũnjathaga. Reke ngwĩre nĩ Ngai wanjathire ona ũhoro wa mathaa maya ma thaa inya. Ngai akĩnyonia kĩoneki nĩ ndĩrenda gũkũbangĩra wĩra. Tondũ mathaa maya nĩ magĩa na competition. Eherera mathaa maya. No makoimwo thutha.
ngirigwo Ngai aranjĩra atĩa. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, mathaa maku nĩ marateng'eranio namo. Ngĩciria hihi rĩ nĩ kwĩenda kũrĩa gwagĩthire. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra ndĩrenda gũkũbangĩra mathaa. Ingĩraga thaa 4 live ũrĩkoragwo ũrĩkĩtie maũndũ maku mothe na ũgakoma ithaa rĩmwe na nuthu, na nĩguo njĩkaga, nĩ njĩkaga ũrĩa njathĩtwo. No kaingĩraga ũrĩte gakima, na nĩma nĩ gakoragwo karugĩtwo nĩ Mwangi haha. Atiga no Jose Gateru ũrĩaga mbere yakwa, niĩ ndirĩ thĩna ũngĩ gũkũ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũbangĩrwo mathaa, hacoke hoke thimũ ĩngĩ. Hello, Mwathani witũ arogocwo mũno mũtungatĩri mũndũ wa Ngai. Ngwenda gũcokie mathaa macio thutha tũingĩrage 6. Ũkarigwo atĩ ũyũ rĩu nĩwe ngũthikĩrĩria kana nĩ Ngai. Na hau nĩho mbara yumaga. Hau nĩho mbara yumaga. Tondũ wa andũ kwenda gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ makaga gũthikĩrĩria Ngai. Na ngĩirwo mathaa maya wathondeka, maya no mekumwo thutha, no maya nĩ niĩ ngũhete. Ngĩmaka, ndoka mũthenya wa mbere tondũ ndokire na matorotoro, ndokire ngĩnegenaga. Ũira wa mbere ndokire ngĩnegenaga, ngĩona tarĩ niĩ. Ngai akĩnjĩra ũmĩrĩrie ithaa rĩrĩ, nĩ ngũrekereria ũrutani wa ithaa rĩrĩ, tondũ ithaa rĩrĩ kwĩna maroho marĩa makoragwo marahũkĩte, na andũ akwa makoragwo toro, tiga gũkoma ta ndũrĩrĩ. Ngĩrwo ndige gũkoma ta ndũrĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyingĩrage 6 PM. Ngwendaga gũgũteithia ta mũndũ wa Ngai. Ngĩrigwo atĩrĩ rĩu nĩ ta mũndũ wa Ngai ũyũ, na Ngai mwenewe nĩwe ũnjĩrire atĩ gĩthire nĩ ũrakoma mũno. Ndirenda toro ũcio. Na ngĩũka ngĩmwĩra ariũ na ithe witũ, fairo nderwo nĩ nyingĩ, tũgarũranie maũndũ na wĩra nĩ mũingĩ. Haiya, nake nĩ arĩrio kibi yake. Nĩ mũrĩendaga gũthikĩrĩria mũndũ arĩrio no. Iroto cia nda itikinyanagĩra na itihingaga. Ũnabii wa nda wa kũrĩa na kũnyua ndũkinyanagĩra. No ũnabii umĩte kũrĩ Ngai mũwonaga na maitho, mũkaũigua na matũ, ũkahinga mũkĩyonagĩra. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho mũndũ atuagĩrwo kana nĩ mũndũ wa Ngai kana nĩ mũndũ wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndionete ta twĩkinyagia andũ 10 mathaa maya, na rĩu tũrĩ andũ 120 na nĩ maroka. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai ũbangaga wĩra, tondũ nĩ Ngai ũbangaga mathaa. Na harĩa wathiĩ mathaa macio makoneka tarĩ mo prime, makoneka tarĩ mo mega mũno, makoimwo thutha. Na moimagwo no ciana ciakwa cia kĩroho, ndũkanamorote, ndũkanamorote, reke marutĩre Ngai wĩra. Nĩ mũke tũhunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Ũguo thamaki ũrĩ o mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 1 harĩa 27. Ithe tiho tũragĩkinyire. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩ nĩ ndaiganĩra na ndaigua ndĩna thayũ. Bwana asifiwe sana.
na nĩndaigua ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũraririe mũthenya wa ira. Ngamenya ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1:27. Ngĩcoka ngĩona tũramu tũtũ twakwa tũtirandĩka. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma. Andũ a Ngai nĩ mwataũkĩrwo nĩ ũhoro wa ũũkĩ wa ngoma. Tarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena o wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũtheri ũyũ ũmũrigicĩirie mĩena yothe, gũkagĩa na ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe, na hakoneka ta he mwaki watherũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma njohero-inĩ. Tareke tũcoke hanini thutha thĩinĩ wa raini ya 26. Jose tatwandĩkĩre raini ya 26 nĩgetha tũcoke hanini thutha, tondũ andũ aya nĩ ngenetio nĩo mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa mwaki ũratherũka mĩena yothe kuma haha njohero-inĩ. Nĩ mwaki ũratherũka. Namba 26 iroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ igũrũ rĩa itu ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene, nakĩo gĩkĩonwo-rĩ gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, na yake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Mũhianĩre ũyũ ta wa mũndũ nĩ ũraringithanio mũno ũhoro-inĩ ũyũ, tondũ kĩndũ gĩothe kĩraringithanio na mũndũ no wende gũkĩona. Kĩndũ gĩothe kĩraringithanio na mũtwe wa mũndũ no wende gũkĩrorera, wona nĩkĩĩ kĩu kĩahanana na ithuĩ, nĩkĩĩ kĩu kĩaringithanio na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa itu gũkorwo rĩrĩ igũrũ rĩa mĩtwe yao, na gũkagĩa na mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Ningĩ na gũkũ thĩ kuma njohero nĩ kwahana mwaki. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai-rĩ, harĩ nyamũ ici inya i muoyo-rĩ, kana ciũmbe ici inya i muoyo-rĩ, tũciĩtĩra Biblia ĩraciĩta-rĩ, nĩkĩ itakuĩte? Nĩkĩ gĩtakuĩtwo? Nĩkĩ gĩtarĩ ho? Ta wĩcirie ũhoro wa mwaki ũyũ ũrakana kuma haha njohero, ũgathiĩ wakanĩte ũkahana tarĩ mwaki ũratherũka. Ũcoke woe mwaki ũrĩa woimĩrĩire atũmwo marĩ Jerusalem hĩndĩ ya Bendegothito ya kinya. Mwaki ũrĩa wokire mũtwe-inĩ wao, o mũndũ akonaga ũrĩa wĩ mbere arĩ na mwaki wĩ mũtwe,
tondu ni roho mutheru wokire atariite rurĩrĩmbĩ rwa mwaki, mwaki utaracina, hena mwaki no nduracina. Kuma kiambĩrĩria uririkane Musa agithie arĩ kĩhinga-inĩ, akiona kĩhinga kĩna mwaki, kĩhinga kĩrahĩa. Mwaki ucio rakana ugakana thĩinĩ wa kĩhinga, ugakana thĩinĩ wa kĩhinga. Nĩ roho mutheru wa Ngai. Na thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio nĩ hoimaga rũrĩmĩ rwa kwaria, nĩ hoimaga mĩgambo ĩkugwo. Tarĩu gatagatĩ-inĩ ka nĩnĩmbĩ cia roho mutheru, nĩnĩmbĩ cia mwaki wa roho mutheru, andũ othe atũmwo a Mwathani mekorire nĩ kwaria mararia, na maragia na ruga ĩtaiguĩkaga tiga o igũrũ rĩa mĩtaũkagwo na rĩa mĩmenyaga. Tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ hau, Aperithi, mĩhĩrĩga ta mũgwanja yarĩ hau, Amidia, Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga mũndũ akĩarĩrio nĩ mwarĩria wako wao. No marũthĩrĩria makona ũrĩa nĩ gĩthirĩ na nĩ Mũgĩkũyũ, araria kĩmathai. Ũrĩa nĩ Lucy Wanjirũ wa Njoroge, nĩ tũĩ wega nĩ Mũgĩkũyũ na araria kĩnjaruo. Ũrĩa nĩ Jack Duncan, nĩ tũĩ wega nĩ Mũikamba na araria Gĩkalenjini. Ũrĩa nĩ our mom Saragumi, na ũngeithĩrie Richard mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ mũkĩte kanitha-inĩ mũkanjaga kuma bũrũri wa UK. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Araiguĩka akĩaria kĩmĩrũ, no andũ nĩ moĩ nĩ mũwembu. Ndeto icio ikĩritũhĩra andũ arĩa mamathikagĩrĩria. Ũguo rũgendo rwa mwaki na Ngai rũtiũranagwo. Ngai witũ ndaũranagwo na rũgendo rwa mwaki, rũgendo rwa mwaki rũtiũranagwo na Ngai. No Ngai ahũthagĩra mĩaki ĩrĩ. Tũtitaũkagwo nĩ mwaki wa roho mutheru, tũtitaũkagwo nĩ mwaki wa Ngai akĩaria. Na meciria-inĩ maitũ, tondũ nĩ twekĩrirwo kwa ngoma nĩ mwaki tene na tene, kurugucu kũu, arogi na hũri maraya, nĩ tuonaga mwaki ta wĩ mũru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nĩ tũgũthoma ũhoro wa mwaki tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩgetha ũgataũkagwo nĩ mwaki ũrĩkũ wa gũgũtũma ũthiĩ ũkohore andũ, nĩ mwaki ũrĩkũ wa gũtũma ũhoe mũno na andũ mohorwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga tũranwo na roho mutheru wa Ngai, tondũ tũtitaũkagwo mwaki ũrĩa waharũrũkio kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩyo. Wothe tugaga nĩ mwaki wa roho mutheru, no nĩ tondũ wa kwaga sense ĩno ya smell, tũkaga gũtaũkwo nĩ atĩa roho wa Ngai arenda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ndaharĩrĩirie mahoya ma kũhoera arwaru njetha-inĩ, no ũndũ ũcio ngĩwarĩria kĩgongona-inĩ na rugo. No itu rĩrĩa rĩaharũrũkire rĩtiarĩ rĩa kũhoera arwaru na kuohora arwaru. No andũ kũrĩa itĩ-inĩ metereire tũhoere arwaru, no mwaki mweneguo ũrĩa arenda kũwakia awaki ũrĩa itekwĩrĩgĩrĩire, na ngamenya nĩ ihinda rĩa gũthaithana, tondũ kũrĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩetereire na kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda. Haha nĩho tũranagĩrwo na Ngai tũrĩ arĩithi. Kwaga gũtaũkwo nĩ mahinda ma roho mutheru na mwaki wa roho mutheru na ũrĩa ũrenda ndagĩka-inĩ ĩno. Mwaki ũrĩa warekereirie atũmwo, tondũ nĩ gũtũmwo matũmagwo
kuri kirindi wale wa kihunjio wale wa kuhonania na wale wa kuohorana na nikio wonaga from the word go Petro arugama ambiriirie kuhunjiria andu acio tondu ni kihunjio kia bataranitie Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha akihunjiria andu na akimera sa akimakania akimera tiga ikuga turi aria ithuĩ ni njohi cia muthondekano na manama ona ni tha ithatu uguo na roho wa Ngai ni acerete tene Ngai witu ni mwihokeku muno mwaki wa Musa kihinga-ini ni wa kuohora wale wa gutheria maguru nigetha ndakang'auranio ni ngai cia mihianano kuria kwa Firauni to gutiari kuhuthu kwa Firauni uguo andu meciragia Musa ni ang'eng'anire Bwana asifiwe sana ndiyo kana nituranyitanira kana ni turora no andu a Ngai ndiyo kana muranyita uria ndiroiga Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha niki kiratuma mwaki uyu uroneka kuma njohero gucoka na thi niki kiratuma nitukumenya Bwana asifiwe sana na koroni uranyita koiga ni uranyita na koroni uranyita koiga ni ndinanyita nitugutaukwo ni uhoro wa mwaki wa roho mutheru tondu twitagia mwaki wa roho mutheru na kwihindi urekagiriria mwaki wa roho mutheru kigongona-ini mundu ekuwire o undu uria erireirie ta hindi iyo ni ndomeirwo ni kigongona na ngimenya kigongona ni kianyumira na ni ndietikitie kigongona kumio ni mundu riu hindi ĩyo na anabii moigaga atĩ he pastor monire rugamite gate-ini atĩ angarorete uguo anga nĩ kuohekuo ngimera sa ihinda riu ni ithiru Bwana asifiwe sana tondu ndathaithire Ngai muno ndi kigongona-ini ofo yagira Ngai kirindi giki gietereire uhoro wa kuohoro na uhoro wa kuhonio warekereria itu ria kirathimo ati ni ukurathima andu aya na maga kuhonio na nimegukite mahonio kirathimo giki matiamukira ni guikara thi na mwene hinya tukaraniria Bwana asifiwe sana ni hinya waku kurekereria mwaki wa roho kigongona-ini na ndaukwo ta muriithi kana ta muthinjiri niki kiarekererio na ni kuri andu aingi matuaga no mutugo nigenaga muno ni pastor uria Ngai ahete thiini wa kanitha-ini wa Njatha-ini Pastor Lucy na Ngai amurathime tondu ni ataukagwo ni imera cia roho mutheru ugia gutaukwo ni kimera kia roho mutheru ukoragwo wi behind the scene ugia gutaukwo ni kimera kia roho wa Ngai uri uroka na uria warekererio ukoragwo wi thutha wa maundu na kio gituma wone andu magithie contrary na uria githomo gikuhanaga Ngai witu arotukinyiria wega no tugi wake ona haha kwihindi Ngai erekagiriria roho mutheru worutani na ithu tukorwo twetereire urutani hindi ciothe no ukaigua ni twerekerio uhoro-ini wa ngatho na ni kuri andu marathimitwo muno kigongona-ini giki tondu kuri hindi kurekagiririo nginya ihinda ria maruta ukerwo ira andu aya mahande andu aingi magakararia na kuhanda ri ndukanaire nginya ciringi icio 5 ni ndamurutire ngimwira gutiri igongona inyinyi maitho-ini ma Ngai riria Ngai oiga ni ihinda ria kuhanda handai o kiria mundu enakio ona kana ciringi 10 itiroragwo uthamaki wa Ngai nduroraga tondu Jesu witu niwe wahuriire ruhi mutumia warutire tuhera twiri Jesu ria twaragia horo wake Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno uguo tutitaukagwo ni imera cia roho mutheru tutitaukagwo ni mahinda ma mwaki wa roho mutheru
na roho wa Ngai no arekererie hinya wa kuhonania kigongona-ini nawe ko ni hindi uraruma cirika ni hindi uramonia catwalk na nikio iguaga ngimwira ariu na reithe witu kiria kiuma kia roho ni kia ninwo kiria kiuma kia urutani wa roho mutheru ni ndathengerio na ndajia kumuhe uhoro ngumuhe uhoro wakwa na ndie muteithia ngeikarira thi no nducio ni ukenagia muno kigongona kia matuini gukira wongerere matuhuhu ati nigetha riu ambirie kwiyethera sympathy kabauino kio utegutauko ugiatirikae utungata wa roho mutheru uthiraga kigongona-ini andu aria mako thiini wa roho wa Ngai ni mataukagwo. Bwana asifie sana. Ati ngicoka ngiona ta gutunihite tarangi wa uki wa ngoma o tari kugia kugite na mwaki muhianire-ini ucio utarieta wa mundu na ugatheruka na miena yothe naguo watherukite mwena wothe wa na iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio ugai ameni. Ningi ngikiona ta he mwaki watherukaga mwena wake wothe wa muhuro kuma o njohero-ini na gukagia utheri umurigiceirie miena yothe. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse 28 naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri Bwana asifiwe sana. Naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie o ta mukunga mbura. Utheri uyu wahananio na mukunga mbura niki uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Mwathani arotuiguirira tha. Naguo utheri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari riri. Ni mwambiriria gutaukwo tukirikiriria hau mutikiuge ameni. Na riria ndawonire ngiguithia ngiturumithia uthio thi ngicoka ngiigua mugambo wa mundu ukwaria akibatithio riu haha kiambiria gwitwo muru wa mundu. Bwana asifiwe sana. Ati naguo theri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie o ta mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. Naguo theri ucio ukonagwo tari muhianire wa uria Jehova ari na riri. Hau unyite muno. No riria ndawonire ngiguithia thi ngiguithia ngiturumithia uthio thi ngicoka ngiigua mugambo wa mundu ukwaria. Hallelujah. Ngiguithia thi ngiigua mugambo wa mundu ukwaria nginyihia ngimenya ni ihinda ria kwinyihia ariu na reithe witu. Ngimenya ni ihinda ria kwiguithia thi thikiririe mugambo wa mundu ucio kwaria. Mundu ucio no uraria. Ririkana Jesu aciaritwo ta mundu. Ririkana muru wa Ngai ni roho mutheru. Ririkana muru wa Ngai ari thiini wa ciumbe ici inya i muoyo tondu giti giake ni kironeka kia unene. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari a ithe witu. Riu ni ihinda ria na ithuĩ guthikiriria mugambo wa mundu. No ni mugambo wa muru wa Ngai niwe ukite ithenya-ini ria mundu agaruranie thi ino yothe ni tondu ni ya ithe. Bwana asifiwe sana. Guku ti gwitu. Guku ti kwa ndamathia na guku ti kwa hoi mihianano muregagira kwene. Ahoya mihianano muregagira kwene thino ni ya Jesu Kristo. Murutagira urume kwene na njitikagia na makanitha-ini. Ukora muthuri uraruta urume kigongona-ini kiene. Ugakorwo mutumia uraruta urume kigongona-ini kiene. Kina muthuri na kina mutumia. Undu ucio karuta undu munene muno. Ngai witu ni mwihokeku. Kigongona kia Ngai
kuri aria makoragwo mehokeirwo matongoria, kuri uri ukoragwo ehokeirwo muthigi, ti inyuothe mungihokerwo muthigi, na ni kuri mawitagia na hinya. Haiya no giturumithio thi uguo, mwaki witio mwaki ni ukaga, no ni wa kunyitithania wira wa Ngai, no ti wa kuhuruja wira wa Ngai. Mithigi mingi guthithagio, mwaki ukoima wa kuhuruja wira wa Ngai. Muthigi wa guthithirio ni Ahasuerusu, ethiteri akinyitirira muthigi-ini ucio, agiukira naguo, Ayahudi makihonoka. Uguo muthigi ni ukuraga. Bwana asifiwe sana. Ona mehitiirwo ni Hamani Mohamedatha, kuma kihingo-ini Moridekai ambiririe ihoya, makinyitithania ihoya riri na ethiteri, magitikirika moko-ini ma Ahasuerusu muthamaki. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria gwiturumithia thi, guturumithia mothio maitu thi, tuthikiririe uria Ngai arenda, twinyihitie muno. Ni ihinda ria guturumithia mothio maitu thi, tutikae guthikiriria matuhuhu mandu, tutikae guthikiriria uiru andu, tutikae guthikiriria ruthuro rwa andu, tuthikiririe kiugo kia Ngai tu, thie tutongorie muthenya na utuku, twariririe uthamaki uria turi thiini waguo, nigetha iguru ritwaragiririe muthenya na utuku. Na tutiaragiririo ni tondu wa kwagira, nie tani ndi mwira kaingi ndiri mwega. Jesu akiuge tiwe mwega, ni uria wamwitire mwega, ni njuke nyambiririe kuga hande mwega. No uria ndirahunjia ni aregiria akiuga eritwo murutani mwega, akimurio kunjita mwega niki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ni no njitikanie na inyu ni nyumo ngitikira ati nitwarikia chapter 1, nigetha muthenya wa rucio twambiririe chapter 2. Na twambiririe chapter 2 tukwambiririe gutaukwo ni uhoro wa umundu na ngwataniro ya umundu na Ngai. Haha niho ndirenda tuthii wega muno na tutwaranite hamwe na inyui. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani okaga kahora atari mahindi ngoro-ini cia andu aria atheru, nigetha thukie ngwataniro ya mundu na Ngai, na nigetha thukie undu wa kuigua na gutaukwo. Bwana asifiwe sana. Na haha reke ngwire, thamiri nuthu ni iguthie. Ukumaka muno wiciritie ni ukoragwo na thamiri ye muoyo. Haleluya. No hau itigarite ni guthie he guthie, haria hega hatigare utwike mundu kuri. Na ti wicirie wi mundu kuri tondu gukorwo mundu gutari, no ni gukorwo mundu wi muoyo thamiri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aromuririkana, na mutikoige ameni mugicungaga to mundu ni ameni tondu wamenyerire. Uga ameni undorete uge amen, no tige gucunga we. Bwana asifiwe sana. Ukira uge ameni na wire Ngai ni thengio ni tondu ni atumaturikie chapter 1. Ngumo no goci gucokerera mwathani, ngumo no goci gucokerera we Ngai wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ukiriria gite kiu ikarire na andu kigandire uge amen, na wire Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku, na mutigakorwo munathikiriria mwitoro muitanda-ini. No igwa rucio muthama ndugathikiririe gitanda-ini ikarira gite, ndenda uikarange kuonaga au ikarite murakomana nie ndire toro. Niona nie no ngekiria ya kuga nie na nie ndire toro na inyu mukire. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tuiganire, no ni turicokaga tugathii tugacoka na thutha hanini o toria tuthomete thiini wa ibuku ria kuguririo, nigetha riri twihariririe kuingira thiini wa chapter 2. Na chapter 2 hari na maundu maria kuwite. Ngai witu ni mwihokeku.
na ndikwenda tũrirwo nĩ gĩthomo na kĩmwe kĩa Ezekieli. Ndikwenda. Nĩngũthaitha Ngai mũno ona internet atũhe njega, na gũtikagĩe na ũndũ ũkũhĩngĩca, Saitani ndakaingĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ na ũrutani-inĩ ũyũ, na onawe ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Saitani. Rekei tũthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ wahotithia gũthoma chapter 1 na nĩ yarĩka ya Ezekieli. Nĩ kũrĩ ũrĩa tũiguĩte na kũrĩ ũrĩa tũrutĩte kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. We mũrĩithi ũrĩ tha twaiga moko-inĩ maku. Ona rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra chapter 2 mũthenya wa rũciũ twamĩiga moko-inĩ maku. Ndahoya tu ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩkĩ. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ndingĩhoya gwĩtĩkĩrĩka, maitho-inĩ ma andũ a family ndingĩhoya gwĩtĩkĩrĩka, no kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ngũhoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũhoya gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ family yakwa, ndikũhoya gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nayo. Ngũhoya gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, na twehererie roho wa ũiru, twehererie roho wa ũhinga, twehererie roho wa rũthũũro na roho wa rũmena. Ũtũhande wega waku na ũtũigane. Thamiri citũ harĩa itigarĩrĩire reke igimare kũgerera gũthoma kiugo gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa producer witũ Joseph Kimani, Joseph Gateru, na mwarimũ enake ũretwo Mwangi. Twĩna teacher Mwangi gũkũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu gũkorwo mũnyitanĩire naniĩ na kwaga kũrekereria kĩgongona kĩa Ngai. Mũtigĩtĩkĩre tũhurũke o mathaa manyinyi, tũcoke tũgomane haha ũmũthĩ Friday kuma thaa 11 nginya thaa 1, na oho Sunday no tũrĩingĩraga kuma thaa 11 nginya thaa 1. Mwathani arogocwo o mahoya ma rũcinĩ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amwende na amũtũrie. Githĩ tũtiragĩthomire maandĩko atĩ tũtigithũkanio na ndirũ cia mĩthemba yothe, tũtigithũkanio na mĩkosi ya mĩthemba yothe. Ngai tũtigithũkanie na ndirũ cia mĩthemba yothe. Na arĩa kwa warĩ ũtukũ mũtikarote iroto njũru. Ndatheria meciria manyu, ndatheria meciria na ngoro cianyu, mwarĩrio nĩ Ngai, mũcererwo nĩ araika Ngai, mũtigacererwo nĩ maroho ma spiritual wife, spiritual husband. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũcererwo nĩ araika Ngai, tũrĩ andũ a kwarĩrio nĩ Ngai, tũrĩ andũ a kumĩrĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai ũtukũ twĩ toro na agatũhoreria wega. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mumĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, mũiganwo nĩ wega wa Ngai, na ithima iria Ngai aroigania gũtuthũra thĩinĩ wanyu, Ngai arocituthũra. Ciahota kumĩrĩra moko-inĩ ma ciana ciaku, ciahota kumĩrĩra moko-inĩ ma rũciaro rwaku. Wĩharĩrie ũnyitĩrĩre kĩrĩa gĩgũciarĩka gwaku ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na ndirĩ ũhinga na inyuĩ, ndirĩ ũiru na inyuĩ. Rathimwoi mũkage kũngeithia na makari marĩa me igũrũ mũno, marĩa me mĩtũkĩ. Mũkage kũngeithia na ndege cianyu na jumbo-jet cianyu, ciana cianyu ciũkage kũngĩra haha kĩharo, cithikanjerie rĩera-inĩ ndĩrorere mĩtĩ ĩna igũrũ. Ndũĩ twĩroragĩra mĩtĩ twĩ rungu, rĩu ũkambĩrĩria kũmĩrorera wĩnakũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai aromũrathimĩra maũndũ manene, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Bye bye, shalom, shalom, shalom.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.